Itũũra-inĩ rĩa Kango ka Jaramogi Bondo kaũntĩ-inĩ ya Siaya, gĩcunjĩ kĩa athuri a Gĩkũyũ makinyĩte ũgeni nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga igongona-inĩ rĩrĩa maugĩte nĩ rĩa gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ na rwa Tholuo. Raila orĩtie ndũrĩrĩ ici kũbunjia thayũ nĩguo bũrũri ũtigacoke barĩ ũkoretwo mĩaka 50 kuma wĩgwatĩre wĩyathi. Uhuru has tried to live with what we agreed, but one Uhuru is pulling this direction, the other one is pulling this opposite direction, so he cannot be able to deliver what they promised the people of Kenya. Atongoria a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ arĩa mekinyĩtie mambũra-inĩ maya maugĩte mokĩte nĩguo gũcokia rũĩ mũkaro ĩrĩ ta njĩra ya kũnina rũmena rwa kĩndũrĩrĩ makinyitaga mbaru ngeithi cia thayũ gatagatĩ-inĩ ga President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Kwa hivyo tumekuja as two representations of two communities to talk together and to walk together. Na tunasema hakuna mahali ingine tutagawanywa kama makabila kutoka Nairobi. Magĩkathĩrĩria icera rĩrĩ atongoria kuma mwena wa Bondo mugĩte kuona thabarĩ ndaya yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe no bĩndĩ thabarĩ yambĩrĩria rũgendo-inĩ rwa gũcokanĩrĩria thayũ makĩthingatia makinya ma President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. He started the campaign in the year 2013, lakini ya Mungu ni mengi. President Uhuru akamwona kwamba huyu kijana ana mambo tofauti, ndio wakashikana na Raila, handshake, na akasema Kenya is bigger than all of us. Nitokete gũtagwo Bondo nĩ tondũ tũrenda ũnyitanĩri wa Mũgĩkũyũ na Mũjaruo na nĩgatũcokia ndũgũ na tuko tũrĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tondũ bũrũri nĩ wa mĩhĩrĩga 42 na tũkwenda othe tũmanyitithanie. Maya mokĩte rĩrĩ gavana wa Nandi Stephen Sang orĩtie gũkorwo na wĩiganania kũrĩ atongoria mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti akiuga atongoria amwe makoretwo makĩbeo motungata ngũrani na arĩa angĩ ũndũ ũrĩa wabota kũnyita itemi barĩ gũcogera ngũĩ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ ũrĩa ũnyitaga mbaru atongoria aya. Sasa Deputy President anawekwa tear gas mkutano wake, Raila Odinga anafanya yake, anakubaliwa. The moment we continue in this manner, we will get to a situation where even the church will be told you cannot worship. And this impunity that is being driven, nurtured by a few individuals, we are going to have a challenge in our nation. Ona gũtuĩka mĩcemanio teno ĩkoretwo ĩgĩtũngio na ũregani na kũngĩ kũnyitwo mbaru ithimi-inĩ ciganaine, atongoria aya makoretwo makiuga nĩ thabarĩ ya kũnyitithania Kenya, angĩ makĩmĩona tarĩ kwĩyarĩra kĩũteti kĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.